Kũrĩ na munĩko na mũhatĩkano mũnene wa akenya marorete kanitha-inĩ wa mũtungatĩri Johana thutha wa Kenya kuona thinema ĩno yake akĩruta ndaimono kuma kũrĩ mũtumia. Njĩra ya Bishopu Johana ya kũrutũrũra ndaimono akĩhũthĩra maguta ma kũmoyana nĩ yamũkĩrĩtwo nĩ akenya na njĩra itiganĩte. Bishopu ũyũ aronekana thinema-inĩ ĩno akĩminjaminjĩria mũtumia tũmaguta tũtũ ciĩga-inĩ itiganĩte agacoka akamũmoyamoya ciĩga na rĩmwe akamũrumia makobi. Amwe a Kenya marauga ndaimono ciendaga ũguo kũhũrwo mbara ikĩmoyagwo nao angĩ makauga mũtaratara ũyũ nĩ ũra thoni. Akenya nĩ makorirwo magĩthiĩ mwena ũrĩa wa comment section, hena Shiko James Official akauga ũũ nĩ gũcambithia rĩtwa rĩa Ngai ma, hena Sami Gĩkeno akauga athuri othe marorio na gĩtĩo marutage atumia ao ndaimono gĩthemba gĩkĩ, hena Kevin Njogu akauga mahoya ma Johana nĩ ndaimono itikaume na ihenya, hena Alex Liant Mari akauga next ako kwa media akielezea kwa undani ndaimono. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro nĩ tũgũkorwo tũkĩbuatĩrĩra story ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia Bishop Johana rĩ kwa njĩra ĩno arakorwo akĩruta ndaimono rĩ nĩ ya gĩkristo ĩ kana hena njĩra ingĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩkĩrĩra ka video kau nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya zaidi. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũhoya ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.